Ihinda-inĩ rĩrĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩthiĩte na mbere kwĩgira na mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ, mĩkawa na irabu nĩ kũndũ kũmwe kũhutĩtio na njĩra nene. Na irabu kaunti-ini ya Kajiado no guteta marateta thutha wa kugathikirwo magoti makĩria. So sasa ni kama tunafukuzwa kwa biashara, na ambapo wengine wetu na wengi wetu wanategemea hizi biashara. Arĩa maragatagwo na ciringi 15,000 rĩu marigatagwo na ciringi 30,000 kũgata marũa ma kuonania biashara yaku nĩ thingatithĩtie maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ marĩrĩhagĩrwo ciringi 12,000 handũ ha 8,000. Ũyũ mũndũ ũrĩa ũrarĩhaga ciringi 15,000 license ĩrĩa ĩtagwo ya rika arerwo arĩhe ciringi 30,000. Agacoka hau akerwo nĩ akũrĩha license ĩngĩ ĩtagwo ya health, akerwo ũrarĩhaga 8,000 ũmũthĩ ũkũrĩha 12,000. Ũkauma hau ũkerwo single business permit ĩrĩa twarĩhaga ya kanjũ ya tene, ũkerwo ũrarĩhaga 12,000 ũmũthĩ ũkũrĩha 20,000. Marũa ma wendia wa njohi marĩrĩhagĩrwo ciringi 30,000 handũ ha ciringi 20,000. Na irabu rĩu makiuga ũyũ nĩ mũbango wa kũmaumania harĩa maratigarĩte. Nĩ mũtũrera kaunti ya Kajiado review downwards, ma MCA mathiĩ metie watho ũcio wa Finance Act maũcenjie ma review licenses tondũ nĩ biacara marenda kũraga. Rĩu nĩ morĩtie gavana wa kaunti ĩno Joseph Olelenku ambie arũgamie kũrutithio wĩra kwa magoti maya nginyagia mawoni mao mambe mathikĩrĩrio. Wakati kaunti zingine zinapunguza hizo leseni sababu ya hili jangwa la COVID-19, sisi tunaendelea kuongezwa hizo leseni. Gerifotera Kameme TV, retora kwa Nino Gari wa Kamau.